Ciiko cia uici makanitha-ini kaunti-ini ya Kirinyaga ni ciongererekete. Kanitha wa Love of Jesus mwena wa Kibingo ni ubunjitwo na kuiywo macini-ini ekinai. Kuna wici ukoretwo githii na mbere itura-ini riri ya Kibingo. Kanitha uyu mieri iri mibituku ni twiro tokeni kanitha-ini uyu na gutiri kwamenyekana nu ire tokeni kanitha-ini na no twaribotire bado kuiya indo cia kanitha no eretere kirumi na angivota atucokerie tungikorwo na thayo muno. Pastor James Mugendi uria ni mutungatiri wa kanitha uyu ni ataririe uria megwikinyitie igongona-ini ria mahoya na makinyitithania macini niguo macokire kuona hari macini iyitwo. Na riria twingirire mutungatiri ingira akithie ngimwira ambe a connect speaker as in a connect macini na athi go connect macini akirutania na ngingira ngirora mwena uria twingiragira kanitha ngikora kanitha ibati-ini riteme. Turoria thirikari ituteithiririe kunyita aria mangikorwo mekite giko giki tondu ti giko kiega kuiya indo cia kanitha ni giko kina magigi. Na thutha wa gutwiria niguo makorire ibati rikuritwo mwena-ini na haha niho ekinaya ya maingirire na gucoka gwithara na macini ya mixer ya ciringi 40,000. Nitukoretwo tugicemania maboya guku na muthenya wa Monday nitwokire haha na kwario kwega. Muthenya wa Tuesday tugiuka no muthenya wa Wednesday tugiuka bwaini ni twakorire kanitha witu utemetwo mabati na tukiyo mixer. Ni giko kirehete wagagu kuri aikari kurumirira uhaguku wa ugitiri itura-ini riri kuna ceceni ya borithi iri makinya manini tu kuma haria kanitha uyu ri. Maundu aya ma insecurity guku ni makoretwo me maingi especially mabinde icio acio mathi guku ni urakora ati ona wana biashara aria angi guku itura ria Kibingo na Inoi wodi okuothe ya rumanginya okuria kari-ini ngera borithi na tukiripoti na borithi gitwira ni gwika uria ni kuthuthuria na nginya muthi uyu tutimba ruturona kithurio gitu na tutimba ruturateithika. Gutingituika ati kanitha uriyo na ruthingo rwa kanitha runyitanite na rwa borithi na kanitha gukiyo so thirikari ndiramuria na gitio ingirira igatagati ni twethi aria mararuta uarifu uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.